Aikari a ituura ria Mangoto gicigo-ini kia ubunge kia Maragua kaunti-ini ya Murang'a ni mambikite mihango ya kwiyakira barabara thutha wa kiriro kiao gukorwo gitiraiguo ni atongoria aria mathurire, undu uria marauga uhotometie uthii wa na mbere wa ituura riri. Guku urimi witu ni mwega muno wa marigo, ngwata ona wa mbembe, ngwata ona mboga na nyanya, no ni ithukagira migunda ni kwaga gwa kumirira makiria riria kwaura. Na barabara ino uguo twaritwo thirikari mungituteithia no ithu ituura ria Kangangu secondary na primary nigetha mundu wothe wa ituura ri ateithike. Aikari aya matiganiirie mihango yao ya oro muthenya na gutungana barabara-ini ya kuma Kihiu Mwiri guthii Mangoto, muoroto wao uri umwe wa gutigirira ni makinyaniria kioneki gia kugia na barabara, makiuga andu aria makuagira barabara ohamwe na irio guthukira migunda-ini kuona gutire ngari cingiraga. Atumia itu maraheagwo ciana njira-ini tumakuite na makonia, na riu nituonete kiama kiria ni tondu riu turathio nywe na ngari. Kuringana na Henry Njau, merutire na ngari ciao rori matinga niguo mahote gukua tiri na kagoto ga guita barabara. Tondu mara mwino turahuthira turarihio 1,500 ri turathondeka bara irahuthirwo nginya ni kanju, turathondeka bara irahuthirwo ni thirikari, turathondeka bara irahuthirwo ni andu ake. Na tondu ka muingi koyaga ndiri, aikari aya makauga mena itanya ria gwaka mutamburuko ungi wa kilomita 20 iria ikunyitithania matura maya na tauni ya Keno, makiuga ni mathinikite ni barabara ino kuigana. Ino barabara ona motorbike yenyewe ndirathiaga ni kuri handu turakinya tukauma tugasukuma motorbike, no riu wakati uyu Ngai ni atukire tukagia athuri manyitanite magatwakira barabara njega ni ratukenia. Na kuona barabara cia matura kuringana na gatiba ciri rungu rwa thirikari cia matura, ni moritie thirikari ya kaunti ya Murang'a kunyitanira nao niguo makinyanirie waki uyu. Ngiribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinothia.